Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Martha Mwihaki Hinga nĩ blogger ũrĩa ũtũmĩte andũ manjie gwĩkũĩra atĩ Muthoni wa Kirumba nĩwe radio presenter wĩ gatũ kuma Mount Kenya, ũrerĩkana gwĩtia DJ Fatxo mbeca nĩguo ndeto cia gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi ihithĩrĩrwo. Martha Hinga nĩwe waingĩrire nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria kuga atĩ kũrĩ na radio presenter kuma Mount Kenya region wakorirwo agĩtia DJ Fatxo kĩmanjĩka kĩa mbeca nĩguo amũteithie kũhithĩrĩra ndeto cia gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. Fatxo commented on that post ya Martha Hinga na akiuga nĩ aregire kũhe presenter ũcio mbeca tondũ he knew he was innocent, na agĩthiĩ na mbere kuga atĩ presenter ũcio nĩ amũtũmĩire namba ya Mwangi Mũthiora, na DJ Fatxo akiuga atĩ presenter ũcio na Mũthiora nĩ macokire makĩnyitana magĩtunga ng'ano cia maheni ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi kĩrĩa arauga nĩ makorirwo makĩmũigĩrĩra igeno nyingĩ nĩguo mamũthũkĩrie rĩtwa. Andũ nĩ mathiĩte na mbere guess no presenter ũyũ ũrerĩkana kũringana na ũrĩa Martha Mwihaki Hinga agĩkoretwo akĩmundia ciũria nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, na torĩa kuona most of them nĩ makoretwo makiuga atĩ kana magĩkuĩra atĩ this female radio presenter ũrerĩkana ahota gũkorwo nĩ Muthoni wa Kirumba. To sample some of the comments, kwĩna Karis Brown ugĩte just wondering how many influential Kikuyu female radio presenter with the capacity to chip in and add all this weight. In this case, probably not in the newsroom. Can we guess the big names? Of course, sio Wangujiri ama Muhindi producer akauga presenter si ni ule babe. Kama watoria agathiĩ na mbere kuga nĩ Msowa Kirush. Kims Alex onake nĩ athiĩte na mbere na kuguess, akauga ati hapa kuna watu wako na akili after kusoma mtoto wako juu sikushikanisha until I read Baby Top. We nĩ ndeto ithiĩte na mbere gũgĩtherema gũkũ gwa social media, na fans a Muthoni wa Kirumba nĩ mahanyũkĩte nginyagia page ciake kũmera ama kũmwĩra ũrĩa andũ marakiuga mwena ũyũ kana mararia ndeto cimwĩgiĩ. Ndarĩ ara respond on this matter, nĩ ndeto itekĩrĩtwo mũkonde tũgũcikinyia hau. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.